Rĩngĩ na gĩtĩo kĩnene mũno tũgakwamũkĩra. Ĩno nĩ mĩtambo ya Inooro TV, na rĩu tũgĩthiĩ na mbere. Arĩmi a kahũa a thothaitĩ ya Mũtheka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tetu kaunti ya Nyĩrĩ nĩ magunĩkĩte na bataraitha ya kahũa ĩrĩa ĩgũithĩtio thogora nĩ thirikari. Thirikari yugĩte ĩrabatara ciringi birioni 31 kũgũithia thogora wa bataraitha kũrĩ arĩmi othe gũkũ bũrũri-inĩ. Martin Mũnene nĩwe wĩna riboti ĩno. Arĩmi aya maumĩrĩte kwamũkĩra bataraitha ĩrĩa ĩgũithĩtio thogora nĩ thirikari, kũrĩa mũrĩmi ararĩha gĩcunjĩ kĩa 60%, nayo thirikari gĩcunjĩ kĩa 40%. Program is geared for all the coffee farmers in the region, that is in all the coffee growing areas, that is the Kirinyaga, Embu, Nyeri and all the places in Kenya. Kũringana na Ephantus Kĩrĩa ũrĩa nĩ mwandĩki mũnene wa thothaitĩ ya Mũtheka, nĩ makũgunĩka nĩ ũteithio ũyũ na nĩ marona ta ũrĩmi wao ũkũgacĩra. Tũramahe nĩgetha to improve production ya kahũa in quantity na quality. Right now on average society average production per bush is 2 kilos. Ũguo nĩ tũrahope tũngĩthiĩ tũmekĩte ũguo rĩ, production nĩ ĩkũ increase to about 5 kilos, tũthiĩ ũguo nginya 10. Gũkĩhuana ũguo, arĩmi aya nĩ magathĩrĩirie thirikari nĩ ũndũ wa kũmagũithĩria bei ya bataraitha, makiuga rĩu nĩ mekwagagĩria ũrĩmi wao kuona thogora wa bataraitha nĩ ũkoretwo ũrĩ igũrũ makĩria. Ya mũno ũhoro wa kũ boost production ya kahũa, nĩ tondũ fertilizer ta ĩyo yoka haha nĩ tũgũthiĩ gwĩkĩra mĩtĩ, tondũ rĩu nĩ kũroneka msimu wa mbura nĩ mũkinyu, na nĩ ngwĩhope atĩ very soon tũgũrĩte kahũa kega mũno gũkũ fertilizer, tondũ ona tũtikoretwo tũkĩhota kwĩgũrĩra nĩ tondũ wa ũrĩa ĩgĩte na goro. Ndeto ĩno yũkĩte thikũ nini thutha wa minista wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ Peter Munya kuga thirikari nĩ gũtigĩrĩra arĩmi othe nĩ magunĩka nĩ fertilizer ya bei ya thĩ, ona gũtuĩka kwĩna ũkunderu wa mbeca cia kũnyitĩrĩra arĩmi, na nĩ ũrĩtie ambunge gwĩkĩra mũigana wa ciringi birioni 31 bajeti-inĩ kũnyitĩrĩra arĩmi. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Icera-inĩ rĩake kaunti ya Kitui, mũnini wa president na mbatoni yake ya Kenya Kwanza nĩ mahinyĩrĩirie atĩ mũbango wao mangĩkaiyũkia ũhotani nĩ gũtigĩrĩra Kenya nĩ magakorwo makĩnyita baita thogora-inĩ itiganĩte kuma ũrĩmi, wonjoria hamwe na ũkui. Ruto nĩ atanyĩtwo kũhungura matũũra ma Mwingi kaunti ya Kitui na KVN Kikambuni kaunti ya Machakos. Tunabadilisha uchumi, tupange ajira ya vijana wetu. Hiyo ndio njia ya kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida, tukianza na vijana wa taifa letu la Kenya. Jambo la pili, sisi tunasema kazi ni kazi. Where? Where? Wera ni wea. Wera ni wea. Mnasema wera ni wea. Hebu nione wale wanasema wera ni wea. Na tunasema hivi, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunapanga vile biashara ya kila Mkenya bila ya kujali hata biashara ndogo. Ni jukumu letu kama serikali tukusaidie ili biashara yako ndogo leo iwe biashara kubwa kesho. Mnanielewa? Na ndio tunasema hivi, mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa hazina ya kusaidia wafanyabiashara wa chini. Hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa ndio wana contribute 80% ya biashara yote Kenya. Watu milioni 10 Kenya wanategemea biashara ndogo kulisha familia zao, na ndio tunasema mwaka huu ili kusaidia mwananchi wa kawaida, awe mama mboga, bodaboda, mtu wa kioski na wale wa chini, ni kupanga vile watakuwa na pesa ya kuinua biashara yao. Mutumia ũrĩa ũrekũĩrwo nĩwe wanyamaririe na gũcoka kũraga kana karetwo David Ndung'u nĩ anyitĩtwo nĩ maabitha a kuma rũhonge rwa ũthuthuria rwa ũmaramari nĩruo DCI. Kũratuĩka kana kau ka mĩaka 3 koragirwo na mwĩrĩ wako ũgĩteo thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy Kibaki mweri mũhĩtũku. Kũratuĩka Phyllis Njeri anyamaririe kana kau na gũcoka gũkaruta muoyo, no rĩu nĩ manyitĩirwo itũũra-inĩ rĩa Ilasit mwaka-inĩ wa Kenya na Tanzania kũrĩa arehithĩte. Bamĩrĩ ĩmwe kuma Isiolo nĩ gũthĩtwo igũtha thutha wa andũ ana ao gũkua mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa wahanĩkire mairo 7 barabara-inĩ ya kuma Isiolo gũthiĩ mwena wa Nanyuki. Arĩa makuire mũtino-inĩ ũcio nĩ bamĩrĩ ya mũrũ wa nyina na mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Nairobi Abdi Aguyo. Arĩa makuire Hassan Ibrahim, mũtumia wake na ciana ciao 2 thutha wa ngari yao gũte mwerekera na kũgũtha rũthingo. Tumekuja hapa kuleta mheshimiwa kumpea pole kwa familia yake kwa vile ameachwa na ndugu yetu Sora na familia yake. Tulikuwa tunaishi nao vizuri. Sora alikuwa mtu anapenda watu, alikuwa mtu ya amani na alikuwa supporter ya ndugu yake mkubwa. Hata jana alikuwa anakuja hapa achukue kura kwa sababu ndugu yetu anakuja hapa Isiolo kusimama kiti ya governor. Na wapa pole familia ambayo kwamba imeondokewa na wapendwa wao, na tunamuombea ambaye kwamba amebaki, ambaye kwamba ndiye Guyo, ambaye kwamba alikuwa ndiye anaongoza upande wa Nairobi na nasikia amehamia hapa. Inshallah watu wa Isiolo na waomba muweze kumrudishia zawadi ya hii msiba ambayo kwamba imetupata kwa kumpatia hiyo kiti ambayo kwamba anatafuta inshallah. Sisi kama jamii ya Isiolo na kama rafiki wake, ningetaka kuwajulisha kwamba huu ni wakati mgumu kwetu, lakini kile jambo ambacho kiliweza kumleta Guyo hapa na ambacho kilikuwa kimesababisha familia yake iweze kuja hapa, kusafiri kuja hapa, natumai kama wakaaji wa hapa Isiolo tutahakikisha kwamba imefika tamati, na si lingine, ili ni kuhakikisha kwamba ameweza kuwania na kushinda kiti cha ugavana katika kiti cha Jubilee hapa Isiolo.